muthigi wa rwiri ithaa ringi ithaa riega muno ani tugeire kiriko nginya si hande haria thaa mugwanja ni tondu muthenya wa umuthi maundu maria nguhariririe thiini wa tabarĩra ino ndungitikira kwenyenya ni tondu haria mwico-ini muhunjia ni aroka na muhunjia maundu maria hariririe reke ngwire ndungata ya ndinayo haha uguo ni ndungata ya hinya muno andu amwe ndungata yetwo Bishop Jane King'ori anakorwo haha na agaturathima na njira nene muno anaria magongona anahoera bururi umuthi arangunyira rucio ni Jamhuri Day hena kaundu araria kegie bururi tu wa Kenya tukiruga mwaka wa 2021 he maundu megucenjia thiini wa bururi tu wa Kenya uguo kaeni hapo na ngona andu muno me mitambo-ini muno na nguririkanie ithaa riri nario ndini wa 2020 ndina 2020 ithaa riri uguo kwi mundu nake ukwamukira 2020 na kirio gwika ni ithaa riri nario utume ciringi igana rimwe kwi paybill number igana rimwe utume kwi paybill number ya 788 tuma ciringi igana rimwe thaa ici utume ciringi igana rimwe kwi paybill number no ya 788 722 gwecia hau ugo thiini wa screen ni haku teko gwo na ihenya uguo urone hana na account wandike Kameme gutumira ciringi ngiri cigana 20 na weyonere o toguo uguo ucio aiga ati mama arutaga wira kuria Murang'a thibitari ya Murang'a na ni arike kwamukira 20 ndwitikio na ni ukwamukira ithaa riri riu mbere ya nguingiririe mugeni wi haha mugeni ndirenda atuhowithie wonjoria mugeni wa bata muno mugeni wanakorwo agiuka haha mugeni eguguteithia na njira nene muno uhoro wigi wigithia ndagika nini muno umenye wigithia umenye uri ungika wige wega muno na kambuni iria Ngai witu amahete kuririkania atiriri uhoro wa kambuni ino twinayo thiini wa tabarĩra ino itagwo Dhahabu Plains Matu kuria Matu reke ngikwire ni kundu kwa hinya muno na Dhahabu Matu marakwira riu ni mokite na murumo munene muno we uturaga uragia ingithia atia Matu we uturaga uragia ingikate ndigire kamugunda maragikwira atiriri ukaguko kwa Dhahabu Land Limited waranirie nao ni tondu mena mugunda mwega muno na ngiaria na munene wa guko wa Dhahabu ajire broti cinini ni muno broti takinyiti igana rimwe ri ti broti nini muno uguo niwe metereire nigetha mwaranirie nao na ni ndagika 45 kuma Thika town oho ni barabara ya guthie Thika Garissa highway uguo we uthiaga mwena wa Garissa ngwiciria no akimiona barabara iyo irami njega muno ni kundu kwina tiri mwega muno kurima ni kwega fiu broti ici cikuhiriirie Kitui County Government office cia County Government uguo ni kuga ni kundu kunorete na njira nene muno na ni kilomita imwe kuma Kivandini Masinga Junction na kwina mai ohobwa huru ni kweje kundu kuu thitima kwigwo biu ni kundu kwaraganite wega muno ni tondu kinya kwina makanitha na kwina shopping center na masukuru mekuo kundu guku ni kwega muno Dhahabu Land Limited riu mena Christmas offer ni mierieta ni wiki ithatu riu itigarite nigetha tweherere horo wa Kirithimathi na tukamĩambĩrĩria rucio magagikwira atiriri ukana 350 ukana 350 wigire broti na kubukure ni 100 ici ngiri magwihe mieri 6 uguo ni kugo ngimanengera 100 ni mekuhe mieri 6 free na hatari kindu ugikwongererwo tathikiriria title deed erede na kuona mugunda uyu ri ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na gutwaro kundu guku ni free gutire kindu na kimwe urarihio na ranji ni megukurugamirira ranji oho ri na gabia marugamirire uguo ni andu abata muno marenda uteithike riu thikiriria namba yao nigetha mahurire thaici ni 0707 177 177 no mahure na mbege ya 0711 082 110 na baya ole okuhura ni 07007 177 177 na no na bege ya 0711 082 110 Dhahabu Land Limited wenu metalire kuria Matu na ndiragereire gudirona mama nima kifa udona kia Dhahabu na ndo ayareke gikwire metekirikite thini wa bururi wa Kenya makaheo ginya ngereano ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ni gutwika ehokeku aikodiredirie nyanyukie amedi yothe irathira furu na gutire mundu kaite aikorwo kwi umwe ri
ikoguo arania nani unjire ati ni mamati ni wa Janet ugurigaga ngake thahabu ni ma acha arania nani witikini andu ehokeku na njira nene muno asanteni sana ni gukorwo mwi mitambo ine tukenaga muno riu ndabure andu eri atatu nigetha tuingirie mugeni witu Jerry wa beba wakiwa show yagirite muno Martin Nyeri town tunakuoji asante sana ndathoma namba ya 21182 uguo no utume ndahota guthoma igire ciaku mundu gwitwo Bogua Alvis thank you muno kuria de maziwa ugakiwa mitambo ekuo muno Pastor Joroge wa kanitha wa People's Church Kagio ugakiwa mitamboni iko poa sana Munyaka Kismat from Narutia tuko tune sana David mitambo ine muno gura wa thika kuria thika uko mitamboni sana nitukwendete gukorwo mitambo ine from Kitengera na ndonajira wewe Ken wakijira Kigoco iko juu sana Martin tunangoja mugeni wetu siku ya leo aka hapo Martin wa Janet ni wa jitagwo wa home na de nyene na ni hoja kaga muno ni Kigoco na ndungata iria urehaga na maundu maria urehaga asante sana Martin weksa wa muno na Kigoco ni githaka muno na ni tweteire ndungata ya Ngai guku olokarau mundu to Jose wa Nyandarua thank you very much Ngai murathime na mwike maundu mega no mbere ya maundu mothe ndira tobe tuthi hare ha wonjoria ndagika nini muno tonde na wonjoria wa hinya muno thini wa bũrũri wa Kenya kabuni nayo yake nĩ njĩtĩkĩrĩku muno bũrũri wa Kenya na yanakorwo haha Kigoco-inĩ na nĩ ikoretwo ĩkĩadvertise gũkũ thini wa Kameme TV na rĩu mena offer onao na mena mĩgũnda mĩega mĩgũnda mĩkinyanĩru mĩgũnda mĩhokeku rĩu ndĩrenda tũthikĩrĩrie na etagwo Ngana Tani ewĩtwo Martin karibu sana my brother gwĩtwo Martin. Yes, asante sana my brother. Nitukwendete. Ni thengio muno. No murendia kuria migunda. No turendia migunda kuria Matu. Okay. Tugacokeria Ngai ngatho ni kanya kau. Amen. Yes. Na Matu ndiraigwo Matu. Kairiki Matu. Kakwagirite ate kundu kuu. Matu ni kundu kwega my brother. Yes. Tondu riu Matu ni hakuhe niyo tugaga county iria ikuhiririe Nairobi ni ikoragwo na demand muno. Okay. Na riu tondu ni twakirikirie Kiambu ri kana gutikinyerekaga ni undu wa bei guthi iguru ri tugicoka tugithie county ino ingitagwo Kajiado ni waigua horo wa Kitengera na kou ni kwagire goro muno riu bedroom iyo ingi ya Nairobi tugaga ni Machakos county na riu wathie Machakos ndungiaria horo wa Machakos county wage kugweta Matu tondu tugaga Matu thini wa Machakos county niyo town ya keri ne thini wa county ya Machakos. Wow. Riu koguo turuga atiriri Matu we Machakos it is the place to be. Wow, ni mukoretwo mukiadvertise offer ya Christmas. Yes. Guku Kameme TV na Kameme FM niwe mutwire mwitaga u na mukoragwo ha na muhaririria nduki Christmas ino. Niguo. Yes. Niwe gamuno my brother. Yes. Ona ni kureka nyingire ndagika nini ndikiaria na andu haha kidogo tondu njui umuthi tuka nigetha tugoce na nie nikio ngwikiritio nigetha ngoce biu na thengio muno nigetha babu ndatinda babu nigetha njuke Kigoco. Thank you. Asante sana. Yes. Riu koguo ndenda kwira mwiroreri wakwa ni gukunyita ugeni njitagwo Martin Kamau ni nie director Farmhold Ventures Limited na ni njui kwina andu ingi muno ngwirite ni ngutambura umuthi we hari uri na ni ramenya ni ngukwirite ni ngukugeithia amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene muno na tukoragwo haria Ruiru Doctors Plaza haria ungiuka second floor Doctors Plaza ingethanire na Cooperative Bank niho tukoragwo gorofa ya keri na ungiuka hau kana hure namba ino tuhuraga maita maingi 0703 55 44 33 kana hure 0704 55 44 33 ni ukoragwo kiaraniria no mwe witu na riu koguo twikuria mwena wa Ruiru tugwita Ruiru ndani nikuo tukoretwo tugitungatira andu na njira nene ni turari na itangatho inene muno guku na ni tukoretwo kuo mweri mungima offer tukiandu offer na ni uhoro wa wendia wa migunda nyonago hana kihunjio kiria kiho andu mauga atiriri uhoro wa Jesu uri hanene no tuikaikare wiraga andu uhoro wa mugunda magauga ona rucio no makaruta project yengi riu maga procrastinate kana makaraririria nayo ni njuga ni kindu kimwe kiuru muno kiria gitumite andu aitu mae gukorwo makinyitira uhoro ku embrace uhoro wa tiri na njira njega koguo no njire mwiroreri witu muthenya wa umuthi ndugetikire ringi kuraririria hindi ingi ndugetikire guikara hau tukigoca guku ukiuga ni ukagoca Friday umuthi turakuhe kanya kega twita Farmhold Ventures Limited
twakuhe namba irio kuhura utuhurire nigetha ofa ino to ni rathira andu mathie mambura next year tuko tukiaria horo wa maundu mangi koguo tukoretwo tukira andu horo wa mugunda uria wi Kivandini kuria Matu na tugakwira mugunda ucio uhutitie rami na riu mugunda ucio ni turaheanire ofa ni mugunda ucio ni guthira rathira my brother ni tutwarite andu na njira nene na tugacokeria Ngai ngatho muno tondu ndakwirire wira ucio niguo utungata uria Ngai atuhete tutungatire andu ake koguo twirutagira na ngoro citu ciothe uka haria tugagutungatira tondu wi mwana wa Ngai na ithuĩ twi ciana cia Ngai nigetha nake Ngai agagikena ni ona wira uria turamurutira koguo tungata uria tukuheaga twi Farmhold Ventures ni guguteithiriria we wigire na inheritance ya guku thi kana wigire tiri na ithuĩ tutire na muhunjia wetereire haria ndakwira oke nigetha kwi uhoro nigetha nawe wi inheritire kindu nigetha turari uhoro wa mucio wa iguru na kuo ku wigire na muoyo wa tene na tene wakamwire tuthiite iguru ri turaikara ku guku thi turi koguo ri ndukarakare ona wona tugiuka gibindi-ini giki gia kigoco tondu turari uhoro wa tiri u tukinyite ndakarehe saitani handu hatire na saitani wi hau turagwitira kindu kiega o kiria mundu wothe eriragiria gutiri mundu ungithuraga tiri na nikio ndirakwira atiri tugithia na mbere ngiuragio kiuria kiu kingi namba ici ciere ndiraguthomera 0703 55 44 33 kana thome kahora 0703 55 44 33 icio ni namba uko kiaraniria hamwe na ithuĩ oferia tukoretwo tukimahe my brother turamerite brotiria turaciendia 179 ithuĩ turarutĩire biũ turauga andũ aya reke twage kũrĩaga margin kanene ga faida tũrĩe kanyamũ kanini tu na ithuĩ tũtigĩrĩre nĩ twateithia mũndũ mwaka ũyũ ũreragwo nĩguo mũritũ mũno no naguo mwaka ũyũ ũreragwo nĩguo mũritũ mũno nĩ ndĩramenya harĩ Ngai thikũ icio tigarĩte ona wiki 3 no igwĩkĩre kĩũndũ ũtangĩrekire na mwaka gũtarĩ na corona 179 turameraga 179 na ahota guka kubuku uria tumeraga riu ni turamerite ithuĩ offer itu ya Christmas no twae kumahe mburi no ni njui hena andu mundu urenda gucetu tukamuitira kirori kigima kia muthanga our Christmas offer rori ya muthanga na yuma 70 oh my god tumuitire hau na ariha okia witness ni tweka atia mwamuitira ni twamuitira hena mundu na watuma message haha aje ni Martin wa Janet rira warehete Martin hindi wengi niguo ni ndathire ku niguo na ngionera mugunda ucio wira mini niguo uguo ni kuga andu acio ni ehokeku niguo na ni wega wire andu ni mahekiko wahuthirie hindi wengi ukiuga mundu uri ugutwara one mugunda undu wira mini niguo eki atia aikare bathi-ini etere tuheane irio iria tuthiaga nacio kuria mugunda tuthiaga nginya na irio wonderful areherwo bathi-ini arie tucoke ndagatindire akiuma tondu wi bara-ini na riu twakwira wi bara-ini ni gukwira tutigucoka tukwire atiriri bara iyo ni terahanire kero gokire koguo ukuingirira mugunda witu na ukore uria utemetwo ni itinga barabara na uria mugunda ucio wagire ni mutemithitie matinga tutemithitie na matinga barabara na riu turera mundu uria urenda gucetu ndakegwatie ni kundu mundu angiaka ni kundu mundu angiaka tondu ni kundu kwina andu makite na ni kundu andu maraikara riu koguo ni kundu ndirenda kuria horo wa mathibitari horo wa mathukuru horo wa security na no akigwa rami hau ni kuga transport kana accessibility ni namba riu koguo hatiri undu eguthi egwatie no kuingira na ithuĩ tutiamwira nake uria tugatwara gatatu ariha kirori kia muthanga tumuitire uguo tutekumwitia kanyamu iyo niyo Christmas gift ni tuwe kwi mundu wi Thika niguo kwi mundu wi Nairobi tobe tobiri mundu wi Thika niguo ni kilomita cigana nginya hau murendia mugunda ucio kuma Thika guthie nginya Matu tuciita ni kilomita 45 nginya 50 iyo ni drive ya dakika 45 uthiete na ngari itakire njeru ingikieruha no ugithie na 30 no ni handu turauga atiri ni handu andu maikaraga Thika kuruta wira na makainuka Matu tondu bara ndikire jamu iyo uguo ni handu ningi mundu uraigithia ri ndakwirire hatiri handu haraihu my brother aiko ni turenderia andu me US ndakwira andu me Australia andu me Germany mundu uyu wiguku gwitu kuhuthira ngari abatie gutengera ate kwigwatia na ate gutinda akiuga kana muingihire niguo wega tuingihe nigetha bei nayo iki atia igwagwe tondu tungikoo tureika ni tukumuhinyirira kwi mundu taina mbeca icio ciothe niguo 179 niguo nake ucio muramuteithia atia na ni arenda mugunda kwanyu
ucio tumwiraga atiriri oke ambiririe na mbeca nini muno kiwango kia 50,000 5 aruta 50,000 tumihe mĩeri 6 arihe mugunda wake pore pore ateguthumbũrwo na aruta deposit tumwiraga tutikugiritie kwanjĩrĩria gwĩka kaundu na mugunda waku wirige urime urehe ng'ombe wanjie gwĩka kaundu tutikugiragia uri ukuremererwo biũ nĩ ndakwĩrire he nyamũ twĩtaga no twaranirie ofici tumuthondekere kaundu gake uri kuriha tutigirire onake nĩegĩra na handũ hake ũguo nĩ kuuga na mũrĩmi wĩ harĩa thĩ nĩguo mugunda wanyu no ahote kũrĩha mũrĩmi wĩ harĩa thĩ biũ mugunda witũ nĩ ũmũrorete biũ na njĩra nene biũ tondũ tutiramũtengeria tutirenda gũtengeria mũndũ turenda onake egĩre na kanyamũ tondũ ona ithuĩ no gũteithio twateithirie ona ũrĩa wangenia mũno nĩ kũigua atĩrĩrĩ mũndũ angĩrehe 50,000 rĩ nĩ mũkũmwĩra atĩrĩrĩ rĩu no irige nĩguo na wambĩrĩrie gwĩka kaũndũ one nĩma agĩe na trust atĩ mũgũnda ũcio nĩ wake nĩ kũrĩ andũ meraga mũndũ igĩrĩra deposit mbeca ciarĩka nĩguo ũkambia kũmũheanga ũhoro wa taitũ taitũ citũ ikoragwo ready na rĩu tũkwĩraga ready nĩ kwĩrwo atĩrĩ hena taitũ ĩna rĩtwa rĩa kambuni nĩ he mũndũ ũkaga agĩciria aruta ciothe kũinũka nayo no ũgĩthire nayo ĩna rĩtwa rĩa kambuni nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga transfer nĩgetha ingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku my brother rĩu tũkwĩraga ũkatũhe mweri ũmwe kana mĩeri igana kũringana na ũrĩa bondi ĩrathiĩtwo nĩgetha gwĩkĩrwo transfer rĩu koguo taitũ ndũkamakio nĩyo ĩho rĩu kwĩna andũ marenda kamatwara nĩguo mahe namba cianyu cia thimũ kahora nĩguo no mere ũrĩa makũhũra na he ũndũ njĩraga wahũra ũgĩkoywo nĩ cikũ ũgĩkoywo nĩ ng'ania wega wanyu no igua mwandĩkĩte mũhĩrĩga ũyũ mwega wa kwamũkĩra thimũ wega nĩguo karibu mũhĩrĩga ũcio nĩ mwega tondũ rĩu nĩ makĩrĩ ngoro njega na nĩ tũkĩmendete rĩu koguo ithuĩ twĩ harĩa Farmhood Ventures ngwĩrire tũkoragwo Rũirũ ũmũthĩ he mũtumia ũyũ tũkorire ofici-inĩ na nĩ ani-challenge tondũ oigire anyonire TV-inĩ no akĩremwo nĩ kuoya namba nĩ twathomire na ihenya mũno rĩu akwĩrehete physically nĩgetha agĩũke tũkamũtwara mũgũnda rũciũ Saturday koguo ona maitũ harĩa nĩ tũramabacĩrĩra tũtirenda kũmũtengeria oya karamu kana wĩre gacũkũrũ hau kana mũndũ ũrĩa wĩ hau akwandĩkĩre namba ĩno nĩ 07 0 nĩ kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ inya ithano ithano inya inya ithatũ ithatũ ĩyo wahũra nĩ kuona mũirĩtu wĩtagwo Njeri hena ĩngĩ gũkwĩra kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ithatũ ithano ithano inya inya ithatũ ithatũ ĩyo waranĩrie na cikũ ngũthomere na gĩthũngũ nĩ ũndũ wa andũ generation ĩno itũ 0703 55 44 33 kana 0704 55 33 0704 nĩ ndagũtengeria mwĩroreri wakwa hanini irũmanĩrĩire wega 554433 koguo nĩ 0703 554433 kana ũngĩingĩra rũrenda-inĩ rwa Facebook nĩ tũkoragwo kuo twĩtaga Farmhood Ventures Limited ona ho ũngĩhihinya message hau ĩgũtwaraga he mwendia mũndũ witũ ũkoragwo online mathaa mothe kana ũthiĩ website itũ still www.farmhoodventureslimited.com ũngĩthiĩ ng'enda-inĩ icio nĩ ũgũtũkora kũu na tũrakwĩra atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩrĩra haraihu na ndakwĩrire hĩndĩ ĩno ĩngĩ twarĩ na my brother haha atĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcĩbu gĩcunjĩ kĩa okorwo ina miaka 30 wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcĩbu gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100 nĩgetha ũgĩkinyia mĩaka ya retire ũkona kanyamũ ga kũruta yes no rĩu tondũ ndarahota ũkawĩyoere kamũgũnda kau tũragũtirithia kahora na nĩgetha ũgĩkinyia mĩaka ya retire rĩ ũkona kanyamũ ga gũcoka woe wendie wĩgĩre na kanyamũ na andũ arĩa makĩte gũkũ Nairobi nyũmba nene nĩguo mambĩrĩirio ũguo na thaici nĩ mabilionea ũguo nawe tiga gweterera wenderio mũgũnda kũndũ kwĩna manyũmba nĩguo nĩ tondũ kũu kwĩnene nĩ wega thaici wĩtĩkĩre ũguo ũrerwo atĩ no wĩigĩre gaburoti gaku no wĩigĩre gataitũ gaku na wanani na kambuni ta ĩno ĩ haha ũguo ĩno ĩraria ciugo ici na ĩgoka kĩgoco nĩgetha nĩ genuine na ngũraga angĩkorwo ndanarehe kambuni haha ĩkakũhingia ũrĩa maragia nĩ wega wĩre wethere na Martin wanja neti ũnjĩre ũnjĩre niĩ kambuni na Martin warehire nagire kũhingĩria kana merirĩrie kana maũndũ marĩa mothe marĩirie hau ũguo anene na andũ aya na wabici yao ndaigua ciha wabici citũ ikoragwo haha Rũirũ tũngĩingĩra haha Rũirũ ndani handũ hetagwo Doctors Plaza ĩyo ĩng'ethanĩire na bengi ya Cooperative Bank
hau no ho andu magithia ona gwikira mbeca deposit ugacoka ugoka second floor Doctors Plaza ugatwariria na ringi no ko ndu nanyita namba itu rita ria muico 0703 554433 na ni undu wa andu aria mekunjiroreire mucii Martin gatha my brother dikahurwo my wife haria na twana twitu mugeithika muno my wife etagwo Anet Wairimu na my partner etagwo Shikumena Kariuki haria ni njoi ni manjiroreire biu ndirega tu hamwe muno Ngai amurathime ona ni gu support kioneki gitu gia Farmhold Ventures Limited ni twakena. God bless you. Asante sana. Yes. Wow. Iyo ni kabuni imwe itu makorogo mokite ha gu support ministry no kana magoka support Kigooco. Uguo ni tukenaga ni kabuni ta iciria cioka haha na ngura rirona kabuni ta cioka menya Kigooco no kirathi na mbere na kina andu maramahura nje kinya tukona matawa maya mbeca cia kuriha. Uguo ni tukenaga ni inyui Ngai amurathime na mwike maundu mega. Riu nigetha mugeni wakwa ehere mutungatiri akorwa githagathaga okay ngurie thiini wa thimu ino yaku ni ngwenderere rwimbo rwa Kigongona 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 nawe Kigongona Kigongona tahinya ndemo icio ndiragutariria hau wikire rugambiru na gwikira thimu yaku tu ndegakona mbeca yakona gaciringi ukona rugambiru rwingira na ni uko supportite Martin wa Janet ikoguo ndirakwira hau uguo nigacokererie na ndungata ya Ngai. We mwega ni ndakugeithia nie gitagwo Martin wa Janet rwimbo ruru Kigongona njaririria ni ngwenda rwingire thimu-ini yaku arata aku aria wendete muno makaigua ati Kigongona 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 njaririria tahinya thimu yaku *811*335# ati uwikatia ukuhinya thimu yaku *811*335# rwimbo Kigongona njaririria rukuingira thimu-ini yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumite thiini wa Biblia ati Kigongona njaririria Kigongona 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 njaririria. Asante sana, thank you Alex waja mibishori goko imitabo ini na aria othe ndiramuona ni gutambura twarikie gucokereria na ndungata ya Ngai no mbere uguo nigetha ndungata ya Ngai nigetha ihariririe wega ni tondu ndungata eno ni ndungata ya hinya muno twina thiini wa tabarĩra ino ya Kigooco live na muthenya wa Sunday tugakorwo kwayo kuria Grace Chapel ni megũkorwo magĩtũtarĩria ni ha tugakorwo na gĩthomo kinene muno ndungata eno ni agakorwo akiamura andu aruti a wira kanitha wake aruti megukinya atandatu guthi na iguru ino ni ndungata hunjitie muno Bishop Jane King'ori na tugakora live Kameme TV kwambiriria thaa 7 nginya cihande thaa 10 hare na imwe tugakora live Kameme TV kuma kuria Kayore riu uko wi Kayore mwiki kundu guothe matura mothe Grace metagwo kata matura mau by the way kwi kundu gwitagwo Kioi ani wega biu na kwi kundu gwitagwo Kioi kwi Rasta kwi Matopeni kundu kuingi na kuria kuigiceirie Kayore yothe ona gacai ka ngurwe ona kuri gacai ka ngurwe gacai ate gothe ge Kayore na mundu wi Thika na mundu wi Thika Road na mundu wi Nyairobi agoka na twara muthenya wa Sunday kuria Grace Chapel niga tugoce Ngai ndugateo ihariririe ati mwathani ni atuhete hinya mwero wa kumugoca to ni atuhete hinya mwero wa kumwira ati ambarare ugoci ha uhoro wa moto tithanganagia ibu toro mutwitiri moyo ni igiria ati tora othe omwihokete hindi agaconoka tunekerirwe buru nigetha mutungatiri akorwo akingira tuthi
Amukiro si Jehova. Heli. Huku ni Kameme TV Muthigi wa Rũrĩrĩ. Hallelujah. Ni Kameme TV Muthigi wararia Ngai na ithaa ria kuheo kiugo kia Ngai na ngwire o tugithiana be na kuheo kiugo kia Ngai 20 ciri haha 20 ci haha uguo kirio gwika ndungata ya Ngai igituhe kiugo igituhe unabii uria ekwaria thiini wa bururi witu wa Kenya ni tondo uguo bururi uhana kwina ndungata itigarite kamwiri atuhete uhoro ucio ri tatumaigana rimwe kwi pebri namba eno tumaigana kwi pebri namba eno ya 788-722 account nimu ya gwetia wandike Kameme utume ciringi igana rimwe watuma igana rimwe ithaa riri we ndungata eno ikihunjia waya ukono kwamukira ciringi 20 thiini wa thimu-ini yaku harakisha ithaa riri tukigwa kiugo kia Ngai na ndungata igwitwo Bishop Jane King'ori yana koro hamwe na ithuĩ guku na tugatikana muno ni gukorwo ati ndungata eno ikiamura na muthenya wa Sunday yoete Kameme TV ikoya live band ya Kameme ati niwe gakorwo gitongori igongona riri undu ucio tingiwoyo uguo ni tondu ndungata eno ni kuona ni itite wira uturutaga haha na ni itite kigongona giki na ni itite Kameme TV ni uguo ni tugakena muno na tukenyihia muno tondu uhoro ucio na tugacokia ngatho ati ndungata eno gakorwo ikiamura andu aruti a wira ake aria megukorwo me rungu rwake aruti me ukinya atandatu guthie na iguru uguo ni kuga ni arutite wira wa bururi witu wa Kenya gutungatira andu naguo wira ukaingiha na agacoka akona aruti a wira riu akona ni wega amamurire gatari uhoro wa Ngai uyu na ni uhoro wa kugocerwo na ni njui ni ahariririe kiugo ya bururi wa Kenya. Karibu sana Bishop Jane King'ori. Thank you muno Martin wa Janet. Ni twakena na timu yaku ya kigoco. Amen. Ndirakena na ngagoca Ngai ni tondu roho mutheru wa Ngai ari guku. Amen. Na ni hari ciugo waria waiga ati ni ndimutite na ni ndite Kameme ni tondu wa wega wanyu na wendo wanyu. Amen.
Martin ni hana Ngai. Amen. Ngai aririe Eli akimwira atiriri Eli. Ndeaga aria mandea. Amen. Na aria manyarara ngamanyarara. Oh my God. Ati ni ndirathurite gugutia na andu aku. No tondu ni uranyararire ri. Na ndakunyarara. Na ni ndakunyarara. Kuguo ngoro yakwa tondu ni endetwo ni Kameme. Ni nyendetwo ni Kigooco. Nikio ngumutia na ndimutithie. Muke muone ngeitaniriria maguta. Ngiamura ndungata cia Ngai iria indeithagiriria. Ni tondu mahinda maria Musa neneheirwo ni wira muno. Mutumia wa Musa aturaga oraga. Difora. Eithe akimwira sasa we umekuja sana. Aturaga kwao. Aturaga thia to muthuri ngoko ya itura ndietirwo nemeira kwa. Hujia Bishop hujia. Akimwira sa mwana wakwa he andu uramuhenderia. Kuguo no nginyo balance undu uri. Wiro ni urikihire muno. Wiro ni uingira ndrona chance ya mwari. Tondu oraga hingo ciothe yakwa. Baba muthuri aturaga no ngoko cia itura macira macifo. Akimwita na ni wega kugiaga na father in law mwendugu. Tondu andu ingi mathondekaga ati watuma uthoni na kundu ati ndungiteithika. Father in law waku no aguteithie. Tondu Musa ateithirio ni father in law. Akimwita akimwira ukango ikarie thi. Thiu caria andu mahana tawe. Magaithirie roho waku. Manengere mawira niguo kihiko kirugame. Amen. Tondu kihiko kia Musa ni kiari na thina. Riu muthenya wa Sunday. Riu muthenya wa Sunday nani. Kumagaira wira. Ni kumagaira wira. At least ona tuo twana twakwa ni ndungatite miaka 13 day week. Twana twakwa tukiaga mami wao andu akwa makinjaga na riu ne ndiraigwa ni hakinyete handu njaurwo murigo nigetha riri nanie hote onanie ko balance ndetwo bururi-ini witu ngatengera ndetwo bururi wa nja ngatengera toni maita maingi ona njitetwo na nja no ndarorithiriria kanitha ri ngarigwo riu ngutigwo nao no riu ni manyonetie that they are loyal to me. Na riu ngetikira ngamaruta ngamathomithia na magetikira riu ni ngumaitiriria maguta turute wira nao. Asante sana. Na tugakena moto tugakora live Kameme TV. Uwe wakoro kuraihu. Rukaneherere mitambo ino ya Kameme. Kwambiriria thaa 7 nginya cihanda 11. Wone ndungateno ya Ngai urutaga magongona. Iginagire tondu magongona mayo. Ni ukamona na kona Pastor Radio Mackenzie. Thank you so much. Agweteire muno kigo kirio kuheana. Ni nguheana Pastor Bishop Paul Kuria. Agweteire muno. Ngata ya Ngai no kamundehera Sunday. Bishop Margaret Wanjiro. My mom. Na agakorwo hamwe na ithio kuria. By the way, ndu andu matimenyaga product ino kuria yumite. Yumite ku. Wona kindu kigo kamenya he handu gikurite. He handu kiumite. Iguritwo kwe Bishop Dr. Margaret Wanjiro. Wow. Ni ndi mwana wake. Riria ndathire ku akiona gwi kindu kiega kiri mwana uyu. Akindihira githomo Bible school akinjira ngwenda thome to ndakorora ni ndirona ni ugatuika kindu kuri kugu ni ndigwa ndikite muno Martin wa Janet muciari wakwa guka na ni wega ona we uranyona urathikiriria ni wega kumenyaga ati taru ithui Bishop witu ni atwiraga baba wao ni Gitonga Bishop Gitonga na tukaigwa wega muno kugu riu nani hindi o ni ngatambura mami wakwa na ni agoka na ni akahoera to ni twendanite ni adekererie Grace Bishop Jenny King'ori. Thank you na Pastor Joshua ni akugeithia. Na Reverend Joshua mugeithie ni agoka tugakorwo nake. Apostle Triza wa synagogue. Yes. Na wairimu. Na tondu andu ni matuconfusaga nake muthenya ucio tugakorwo nake life boigaga divine twin sister no ni tondu twendanite. Asante sana. Karibu sana ni njuru wina uhoro. Ndina uhoro. Kwira andu aya. Ndina uhoro. No uhoro ria ndinaguo ri ti mugeni ni guka ndoka kumaririkania ni tondu ni kurikia turarikia mwaka na kuherethu hari maundu arorire akiuga atiriri Martin ati kaba kirigiriria kiohoro gukira kiambiriria kiohoro kaba kirigiriria kiohoro kana kirikiriro kiohoro gukira kiambiriria kiohoro rucio by the way ni birthday yakwa ndaciarirwo mweri 12 mweri wa December Jamhuri nikio wonaga ndino shamba munene muno okay tumurire happy birthday ni rotondo ri sande mwoka no keki mugatinia ila mwena girevi nyinira igire igwe Bishop happy birthday mwinira
Happy birthday, dear Bishop Jenny. Happy birthday, dear Bishop Jenny. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bishop Jenny. Thank you so much. Ule mroyo kama tarathaka irio no ni sawa. Haya, tuthie. Ya riu niguo uguo mwathani gwekite wega thiini wakwa. Ona kungikinyirira Martin wa Janet nie njukite gwikira ngoro yuritwo ni hinya hinya na njuke ndimire ati ni kuri na mwihoko thutha wa muti gutemwo ni tondu ringi na ringi muti ni wanatemwo na mundu acuthiriria kona ta gutari mwihoko no mwathani ni andu manjuke njire andu a Ngai ndimaririe message nini muno ati ona korwo muti watemwo ri ona korwo kwaga kihuroko thiini wa ngoro yaku ri mwathani anjira njuke njaririe mwiroreri kana uyu urathikiriria ati hari undu mwe tu arenda 2021 tukirikia turikie na undu wa kumenya njira cia Ngai. Amen. Ndoka kwaria uhoro wa kumenya njira cia Ngai. Hindi ria mukuinaga Martin ngumwiraragira uguo muri inyuothe ngaingira thiini wa thi ya kiroho ngoiga atiriri ciana ici tiga ni kumenya ciamenyire njira ya Ngai ri media max mutingia mimenyire no ni tondu ni mwamenyire njira cia Ngai na mukirugama ri mukiariririo ni Ngai amukora njira-ini ciake akimunyita akimuigwirira tha amukora njira-ini ciake ihinda-ini riri andu aingi ni moritwo ni hinya ihinda riri andu ni maretha Ngai rimaine na ndaroneka ihinda riri andu magetha Ngai nginya mihothi-ini na ndaroneka no hari undu mwe Daudi aririe ndika ni guthomerwo kana ni kwaria ngwaria Thaburi 25 kwambiriria kamuhari ega 3 nginya 4 Daudi akiaria akiuga atiriri gweterera ni nditurite njetereire mwathani ona ni aturite etigirite muno guconoka no muthenya umwe akiuria Ngai atiriri ngutura gwetagirira nginya ri hari ihoya rimwe mwathani ngukuhoya menye njira ciaku ni tondu mundu wothe angimenya njira cia Ngai rimwe na rimwe ni tuonekaga tatucereirwo rimwe na rimwe tukoneka tatutete mbao rimwe na rimwe tukoneka tatuteciragia no ni atiriri mundu wothe wetagirira Ngai mundu wothe omenyaga njira cia Ngai ona kana riũa rĩathũa Ngai agerera hau no egukuoya na ni eguguikia mbere 2021 ndirenda andu magie na horo wa gwicokera ni tondu Jesu muru wa Ngai riria menyire njira ya gucoka kuri ithe witu ni njira ya gukua na kwambo mahinda maria Fatro okire go sympathize nake ni amorumire amwirire njeherera shaitani so ihinda riri 2021 ri ni tutwaritwo ni andu hirwe boto inaga tukoiga atiriri kana tukaruta wira mwathani agocwo agocwo ringi ni ndirathi na aria marathie matera mathi kwa ngoma mathie kuria gutagirirekeire no mundu kurathimo Martin na timu yaku ri na we urandora ihinda-ini riri no gukorwo gituke ni kiratemirwo ni undu wa COVID-19 no ikara njira-ini cia Ngai na kungikorwo ndiciui desire guikaraga njira-ini cia Ngai ni undu mundu wothe wikaraga njira-ini cia Ngai Ayubu mahinda maria arwarire ciana ciake igikua agikorwo na thina muingi muno ibu ni hari undu umwe acokire gu confess thutha-ini akiuga atiriri njitikiria ithome kamuhari kau Ayubu 28 kamuhariga 12 atiriri okay mundu o wothe wanyonaga na waiguaga uhoro wakwa ni angathagiriria athini mangaira ni ndamateithagia ciana cia ngoriai iria itare na guteithio ni ndaciteithagia andu magikua ni mandathimaga na ni ndatumaga atumia andigwa maikarage matare no cuke hindi ciothe ndekaga o maundu ma uthingu na ndatuanagira na mithiire ya kihoto na ndionanirie urimu njira-ini ciakwa mwathani arogocwo mundu gwitwo Ayubu ni amenyire ati ona korwo ndairigurirwo ona korwo ciana ici ciakua ona kana gwaikara atia ni njui njira iria ngeragira nigetha restore ni Ngai akimenya wa mbere ndari areherithia ciana cia ndigwa rucio ni thiguku mweri 12 wikire shopping ugeka ukagura nguo nyingi no ringi thiini waku ri ni kuri roho watha hau ukinyete tondu ni wamenyire njira iria Ngai ageragira no ugacoka ugakora atiriri ni weherire njira-ini cia Ngai ugakora ni urahinyirira
gwĩka ũgakora maũndũ nĩ makũingĩhĩire no wona wacoka njĩra-inĩ ciaku rĩ ũriugaga no ihinda rĩrĩ Mika akiuga thũ yakwa tiga gũthekerera rĩrĩa ngwĩte nĩ gũkorwo na rĩrĩa ngwĩte njikaraga ta ndũgamĩte nĩ ũndũ ũrĩa ũheaga hinya toguo wiki nĩ njũĩ njĩra cia Jehova nĩ njũĩ njĩra cia Jehova andũ a Ngai nĩ ndĩrenda 2021 tucokie meciria maitũ angĩ moigaga tũtirĩ iheo ta ici angĩ moigaga mati ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩka angĩ matũraga mahũraga ithuki no mwathani nĩ arenda atĩrĩrĩ ona ndũgathiĩ na mũndũ onako nĩ ũgũthiĩ kũhoya tathiĩ wĩ wiki no hoya ihoya rĩo atĩrĩrĩ nyonia njĩra ciaku Ngai witũ nĩ ũndũ ndanagweterera ũkaga gũka ndanagũthaitha ngaga gũkũigua rĩu mwathani nĩ ndarũgama ki nĩgetha ũnyonie njĩra ciaku kũrĩ manarĩrio nĩ Ngai makĩrwo tiganai na biacara mũke mũkandungatĩre tondũ tungata-inĩ rĩ niho ndĩcamanagĩria nawe magathiĩ makahũgĩra indo makambĩrĩria mawĩra na tondũ Ngai ndarĩ ho rĩ wĩra ũcio gathira rekei tũmenye njĩra cia Ngai nĩgetha twamenya njĩra cia Ngai maũndũ marĩa maikarĩte ta makuĩte maũndũ marĩa maikarĩte ta mariganĩire maũndũ marĩa maikarĩte ta mahĩtũkĩtwo nĩ wakati Daudi akĩaria akiuga atĩ ona ingĩtuĩka nĩ ndĩragerera mũkuru wĩ njĩra ta ya gĩkuũ ndirĩ ũndũ niĩ ingĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ njĩra-inĩ cia Jehova ndĩrenda gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ ndĩrenda gũthaithanĩrĩra ndungata cia Ngai tũtikahane ta Eli mahinda marĩa agire gũikara njĩra-inĩ cia Ngai ciana ciake igĩkua nĩ ũndũ wa kwaga ũũgĩ nĩ ũndũ wa kũmenyera Ngai niĩ Martin kaba ndigwo nĩ mbathi iria irathiĩ ona kaba ndigwo nĩ maũndũ mothe no ndakorwo ndĩ njĩra-inĩ cia Ngai aroiga we ndahĩtagia aroiga we ndahiũhaga aroiga we ndaceragĩrwo njĩra ciaku nĩ irĩ kũmũkuhĩ nĩ kũmũcemanagĩria na Ngai nĩ kũwathiri ũkiuma njĩra-inĩ cia Ngai ũkĩrehe mathĩna mũciĩ ũkĩrehe mĩrimũ mũciĩ ũkĩrehe mbara mũciĩ nĩ ũndũ rĩrĩa twoima njĩra-inĩ cia Ngai mathĩna nĩ matũkoraga no korwo na mbara yatũkora tũrũgamĩte wega njĩra-inĩ cia Ngai mũrĩithi mwega nĩ okaga akaiga ũyũ nĩ wakwa na nĩkĩ araria akaiga thĩinĩ wa Isaia 54:17 atĩ nakuo gũtirĩ mũtĩ kana mũguĩ wa mbara ũkaharĩrĩrio nĩ ũndũ waku Ngai nĩ akareka maharĩrĩrie as long as ndĩ njĩra-inĩ cia Ngai makangora Ngai amanĩke makangora Ngai andũĩrĩre aiko kwĩna desire 2021 nĩ kwaga gũthiĩ na arĩa marathiĩ nĩ kwaga gwĩka ũrĩa andũ mareka nĩ kwaga gũthikĩrĩria rũhuho ruothe ngaigua kwenda tu kũmenya njĩra cia Ngai na nĩ mati nĩ njũĩ njĩra ciakwa niĩ nĩ njũĩ kũrĩa tũcamanagĩria na Ngai tũcamanagĩria na Ngai tha-inĩ no nyoneke ndĩ kĩrimũ no nyoneke ta itoĩ gũ-save no nyoneke ta itoĩ na mĩthithũ no nĩ njũĩ na nĩ ndamenyire nĩ ũndũ ndana experience Martin thigũkũ ta ya ira ndaneta ciana cia ndigwa ngahinga akaunti ciothe njetereire gũthira Ngai agathundũra gĩthuki kũmũtũma wĩra we wĩ hau we wa withdraw-ire ũkĩenda gũtongata andũ arĩa angĩ magĩkũgereria njĩra iria itarĩ cio cokerera Ngai ikara kwĩ Ngai caria Ngai njĩra-inĩ ya Ngai ndĩrĩ hathara njĩra-inĩ ya Ngai Martin nĩ ũkaga ĩgagũteithia to ta ithuĩ gwitũ nĩ kũrĩa nĩ mũrathire mathiko ma my sister in fact gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nyahururu no rĩrĩa ndamenyire njĩra cia Ngai ngĩra Ngai nĩ ngwenda gũtwarana nawe nĩ ngwenda njĩra ciaku Ngai akandehe ngonekana media max ngĩanĩrĩra wega wa Ngai ti gĩthomo gĩakwa ti kũmenyeka nĩ mũndũ ona ti kwarĩrĩrio nĩ mũndũ gũkũ nĩ njĩra-inĩ cia Ngai akangora ho akanjĩta akanjĩra ũka tia gũtinda ũkĩblame andũ ona kana ũgĩetherera maũndũ maingĩ icokerera Ngai caria tutu njĩra cia Ngai kĩo kĩa Ngai kĩraiga kwĩ mũndũ ũhĩtĩtie njĩra akarega gũcarĩrĩria ndutige gũthiĩ ũrĩa andũ marathiĩ ndutige kũinwo rũrĩa rũrainwo mathiĩ matĩre mathiĩ magũtware kwa ngoma mũndũ kũrathimwo na gũkena nĩ ũrĩa makinya make marũngagĩrĩrio nĩ Jehova 2021 Martin ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ndĩrahunjia menya njĩra ciaku ndikaine ta mũkuhĩ ndikarie ta ibu ndikarie ta andũ aya njũria atĩrĩrĩ Mwathani nĩ kumaganania nyumagananagia kana ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa to niĩ kũrĩ ũndũ njũĩ
kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kieha kana maithori na Ngai akunyitete na guoko gwake kana ni wonje-ini ucio Ngai ni arigocithagiria tucenjie njira citu o mundu ethuthurie orie Ngai to ni nguthunduka ringiri na ni ndoka kuratha ni ukuthunduka ringiri ni ukugerera njira-ini cia Ngai ni ugutigana na maundu na iundu Ngai nigetha agukorage na niria agukora ri agakurihiria kuri thu ciaku iyo ni ndumiriri ngurehete muthenya wa umuthi tuhariririe ngoro citu tuikare ta Ngai tumenye njira iria Ngai okaga guturathima nie ni njui na ni menyaga ingiuma njira-ini cia Ngai tarore mundu gwitwo Ayubu ni ari na mass ministry thiini wakwa ararumwo ni aratake akiragwo nginya ogwo oroneka ohana we ni Ngai utiganite nake Ngai akimukora akimwariria akimwira Ayubu ndakurora ri njira iria we ogeragira ri ni njira cia kurekanira ni njira cia utugi rekera andu aya nigetha ngurathime kwi mundu wititwo ni Ngai arekanagire no ndangihota ahuraga githuri akaiga ona korwo ni ndiraiguire bishop akiuga ucio ndikumurekera njikire njira ciaku igutura itumanite njira ciaku Ngai ari ukagukurora ndwi mati tutirekanagira ati ni kurita kana ni kwaga principles turekanagira nigetha tutige gutuika ngombo mundu wothe okuanagia maundu mukuhi ucio ni ngombo ya undu ucio na ringi uri okuite ndari na thina we ni athire mbere ya Ngai na akihoya Ngai njira ciake ikihinguka rekei tumenye njira cia Ngai ona tungikinya ni twititwo na maito itiganite njira ciaku ni iriku iria ugeragira Ngai witu agiuka gukurathima Amen. Wow. Njira tumenye njira citu tumenye kirigi na tutigakofanie na tutigakofie oh yes Jesu akimenya njira yake ati ni gukua na gucoka kuri ithe witu nigetha tukoneka ona akiguagirwa kuri andu mari kuiguagira tha ukamwera aca eno niyo njira iria Ngai endete ngerere nigetha nginya kuri Ngai witu endaga kugu ni tukwaguthikiriria andu tugerere njira ya amen kiugo kiega hallelujah tugeka kurikiria mwaka uyu yes ati mwaka wa 2021 yes tumenye njira cia Ngai yes no twike we yes yes tugatwike ucio ngi yes na wende ucio ngi yes rucoke urekanire yes utie gutwika ngombo oh yes utie gutwika ngombo ya gukuana yes mwaka uyu aikorwo kwi mundu urakuhitiye niguo woe wothe maundu mau meheri nigetha Ngai witu akuririkane na umenye njira ciake thank you Bishop Jane King'ori tukenaga muno ciuguria urehaga guku tukaigwa turia arathime ni njui iyo ni kionjo amen Sunday ni riu Sunday ngakorwo na matonyo ma othe ithi ndukimoi na matonyo kubuthura na kubuthura na ni tugakona igongona inene muno mwena uria wa Kayole na ni kuri andu maroria Kayole kanitha-ini itu tutingeiganira ni tondu no turenda kuiga watho wa thirikari itu ya Kenya nigetha tuige social distance na tukorwo ningi ona twina nafasi njega ugoka Komarok Secondary School iriganitie na step 1 step 1 yuikaine wacukira step 1 on your left ni ukaona bana nene muno twi hau na Kigoco na my mom Bishop Margaret Wanjiru ni ukona bana nene muno igongona rikambiriria thaa 7 cia muthenya na rigakorwo na Kameme TV ikimemerekia we shambiki wendete Kameme kuria guothe uri ni ukaheo chance ni Martin wa Janet ugeithanie na uge wega na ni ukaheo time ona ya gutha mbeca ici ndikamagiria thiini wa ritwa ria Jesu moka twarava no ruku kanitha tukumenya urocio moka twarava mugoka na twarava tugoce Ngai tuinire Ngai ni waigwa muthenya ucio ukuite maundu mana wa mbere niguo birthday ya kanitha itu twamiambiririe mweri 12 2012 niguo twambiririe kanitha witu muthenya ucio ni birthday ya Bishop tondu niguo tugatinia keki ni birthday ya bururi witu tondu nyendete bururi witu muno wa Kenya na muthenya ucio niguo ngaciara ciana ciakwa cia kiroho iria ihingurite makanitha na iria itahingurite makanitha
iria ngatũma mũthenya ũcio koguo ũgoka nigetha tũnyitanĩre na nĩngakona ndungata cia bata ũguo ndoiga Reverend Joshua kũrĩa tũrarĩ sadi na nĩekũnjĩrĩte ndoka Martin ndĩmũcokerie ngatho mũno mũno nĩ mwamwĩkire wega nĩagakorwo ho Bishop Ashira Apostle Triza andũ aingĩ ona andũ anene a bũrũri nĩ makanyitanĩra naniĩ ngiamũra ndungata cia Ngai nigetha tũrutithanie wĩra kimahe namba cia thimo iria ũngĩenda nĩ njũĩ no wende kũhe Bishop gakeki tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrata waku 0720323209 0720323209 ĩyo nĩ ya gakeki ya direction ya keki ni wewe ya gakeki ni wewe kururira hau wa keki mukurire ukurure hau ya gakeki na ndukahitanie ya direction ni wewe ni 0790 552300 0790 552300 muthenya ucio Martin wa Janet ni tuka launch kioneki gya kanitha witu uria turenda gwaka mega church 2021 koguo magoka mehariirie na nĩ ndĩmarugeire biũ Martin we ndĩ mũtana producer wako gwĩtwo director etagwo John Karaja na producer etagwo Jose maigua hau ha keki hau ha gakeki 0720 323209 bicokere wega 0720 323209 ya direction nayo Komarok Secondary School uke uigirwo step 1 step 1 warora on your left ni ukona bana na ni ukona shukuru yo iretwo Komarok Secondary School tukanjiriria service ya kawaida thainya nginya thaa thita to break tuingire riu na Kameme tugoce tuthiome mukuhe marathe kundu kuu ni gwako nginya na nathia makaratha ni wega kuratha Bishop Margaret nake acoke atuhoere aneane na ndĩa nene ndĩa nĩ biũ kwĩ tũrĩ thĩnjĩte ng'ombe na wereke ng'ombe ng'ombe nĩguo ĩkuo Martin twĩndire itherũ ng'ombe iho kwa mama kanitha ciakwa ikoragwo gũkũ nĩ karĩa makĩria ma andũ 10 na kĩndũ Martin ndakũhũtia ng'ombe iho Rona ibure atheka makeki masoda indo ciothe irekuo haya thank you nitwake na Bishop thank you muno wa Sunday asante sana ni tugoka na timu yothe na tuharirie kugoca Ngai na kumwambararia ugo mundu othe wika yore na kurugwo othe guriganetie tucemanie ku ni ndakena muno ona maundu ma ugakorwo kimarikia Sunday ni ngamarikia Sunday na chairman wa kanitha wakwa aranjira nguiguithie wega biũ kwĩ ng'ombe Shege ni gwaranjira koguo mutikanarie kindu mugiuka mam ni mutana muno asante riu renda Bishop Jane getha akorwo akiuma twambe tuthie break oro hanini nigatucokererie tucokerie maundu maingi na ndina ciringi 20 ithaa riri uguo ndukageri guthenga tondu we utumite ciringi igana rimwe kwi paybill number ya 788-722 agikorwo ni utumite ciringi igana rimwe ni wega umenye ati wina thaa ici eho wa ithaa riri na no korwo ena-inini agikorwo era-inini wina ucio ni wega tumwamukire na Bishop haha ikira